nĩ mũingĩ wa Maruraka imwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga harĩa mũtumia akoretwo oragĩtwo kĩroko kĩa Jumamothi na njĩra ya magigi kuona atĩ nĩ akũrengetwo mũtwe wake. Na kũringana na ikari ya redia wa gĩcigo kĩu ikaraga arĩ wiki nyũmba-inĩ ĩno, na rĩrĩa megũkĩte kũrora kana arĩ mũciĩ-inĩ thutha nĩguo mahingũrire nyũmba na makora arengetwo ngingo na ndauma na nguo, kĩonereria atĩ nĩ akwambĩte kũnyitwo kĩa hinya mbere oragĩtwo. Ndoka ndakora murango musuka ni egwatite ndui musumari ndoka ndatindika ndigo murango teruma ndoka ndatindika ndaruta nyisuka ndingira ndaruta thimu yakwa mubuko ira ngukite igekiro mwakie lete mwaki iginda gikeno ndamumurika ugu ndimumurikite ndathi ndakora nduga ngai ndakora abai bena thakame ona muthinje ndinamba kurora nguo tondu bena mutumia okire etagwo nyina wa John riu ekunjiraga ati okire amukora utheri na nginya nguo ya thiini nduma na apana ta muripe oka amugumbira gacuka nondu andu aria meguka kumuona amugumbira kamurengeti riu ni ndakore mugumbira kamurengeti. Aikari makiuga ati mahingura nyumba niguo makorire mwiri wake ukomete thi na kuria kuihuritwo ni thakame guothe. Undu ucio riu wamakia muno tondu itura ritu tiri twaigua guo na no ndiboyo ndi mundu witura uria ekite ogu atua nene enyitwe nigetha tuike funso kwera mothe mararuta wira tocio na nigetha tumenye undu tocio. Aikari magiteta kumana na giko giki ni moritie maabitha gwika mituki uthuthuria-ini na aria matabanitie giko giki makorwo magikio ngono. Andu-ini ha Inooro TV kuma Kangaimwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku.